Kaunti ya Merũ nĩ imwe iria ciambĩrĩirie kũhutio na njĩra nene nĩ mũrurumo wa kana wa covid-19 kuona ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na arwaru 22 arĩa maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte, amwe ao makĩrĩkana nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire wabici cia thirikari ihingwo kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. 22 of those people now, they are hospitalized. 12 are in Merũ Teaching and Referral Hospital, and 10 are at St. Teresa's Kirua. So therefore, COVID is still here with us once again. The rates are extremely very high. Thukuru igĩrĩ cia mũthingi cia kaunti ĩno nacio nĩ ihingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arimũ kuonekana na mũrimũ ũyũ, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti morĩtio memenyerere na njĩra ya gũtigĩra nĩ meyumĩria kwa wĩingĩ nĩguo gũthecwo njanjo ya covid-19 ĩrĩa thirikari yambĩrĩirie kũheana matũũra-inĩ. We have had 2 learning facilities also closed due to COVID-19. So once again, I want to appeal to the people of Merũ to ensure they follow the rules strictly as made by the Ministry of Health. And we thank God because from what we've heard from the minister, we have enough vaccines in the county. So we are urging not only Merũ County employees, but Merũ County people, because our health will be our biggest strength. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũhoro ti ngũrani tondũ ona kuo namba cia arwaru wa covid-19 ikoretwo ikĩambatĩra na gĩkĩro, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thibitarĩ ciambĩrĩrie kũihũra arwaru, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati amwe arwaru erũ matikuona kanya ga kũrigitwo. Kirinyaga rĩu twĩna covid cases iria tutarĩte nĩ 53 na arĩa me oxygen-inĩ nĩ 16 na tutikwenda namba yo yongerereke ni undu isolation center ya Kirugea ni njihuru. We have a big challenge because our hospital beds are full in Kirugea level 4, Kimbembe, they are full. And therefore, I want to take this opportunity to tell the members of public to take personal responsibility in taking care of themselves. Gũkinyĩria rĩu mũrimũ wa covid ũratamba na gĩcunjĩ gĩa 14.7 harĩ igana thutha wa andũ angĩ 1978 kwandĩkithio ta arwaru erũ kuma kũrĩ ithimi 13,407. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 30 nĩ mahotetwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinyia ikuũ ciothe 241. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.